Ni wega na ni twacokereria ungikorwo ni hingo ranyitanira na ithui tabarira ndirira cenjene irio to githeri na umuthi turahariria cold donuts. Oho ndina kindu gigwitwo cookies. Toto ni Seve. Kuraringana kwanyu kuhana atia Kimani ikinya riu ringi ni ririku unjirire mbere ya riria ndathondeka mutu uyu wakwa kana riria ndathondeka donut ici no nginya njige nigetha ciimbe na ici ni ukuhaririria haria gabere niguo riu wangeci maguta njikire riko matikayuhe ningi muno tondu mayuha muno ri mutu ucio ndukuhe nginya thiini uguo twambiririe ka mbere number 1 na tumahiu fi maguta macio nikiona maruga moro uguo no ngetumahe time makoro mahiuha ni donut ino ri kana coil ino ri coil donut yes ndibati kurio hiu tondu ndu wa yeast yeast hida athi urugari-ini ri ithia na mbere ku react so no urie hiu yakinya ndari na wera yabe kuimba niguo hohite guhariririe donut ciuma ready nitha undu wake gukiria twakienda muthera kuma kwire gakuria niguo njeraga murori ati haha ni mutaratara tukoragwo tugikuhe tu tondu tikoragwo na mathaa maingi ma guthondeka indo ici tigwa duhara thutha ri hena yo njigite hau heu no ni wera ngorwo ngirora andu akorwo Kimani ni kugura ugurire aca ni undu muneno na mundu amenya ciahe thiini ungirora raini ici ni kuria ungirora raini ici cina kanceda gutigithukana yahe thiini we ceda gutigithukana no tari heu thiini ri ciko cinyitanite oro uguo niguo kuwa ngeci ici cigithia na mbe na kuhia ri tiguo safu gado uyu safu Mwereri Kimani akauga irio iria atuthondekera ni njega kana tucebecebe turia atuthondekera ni twega no ni wega ngorwo ngikuririkania ati uyu ni mucii wa tuginotana na wira witu haha ni gugwita we uke wone kana kiria tukoragwo tukiruga ni kindu ungiruga kuu kwanyu mucii kana ni kindu ona kingirika na mundu agakorwo akiiganira na umuthi ni ndikite muno ndina mugeni wa mwanya mugeni uyu etagwo Terry kuma mwena wa Makutano Mwea sub county iyo ni Kirinyaga county na ni wega ngorwo ngita Terry akorwo akiingira thiini wa riko riri Terry uhoro waku Kwega uhoro ndiritwa ringi ni Terry Munyiha thengi muno ni wega ni guka guku kwa irio to githeri ndiyo gitumi giaku gia kuga no uke guku kiari kiriku ni nyoa kiria programs ya nyui na ni ndiciendete muno mufundithagia kuruga at least ngeragia indo njeru umuthi ha tukuhariririe tu snacks twika umenyerete kuria mugate kiroko kana ni nduma ni mugate no ndugithura gwika atiriri guthondeka tu indo tukariaga kiroko kana ugakuaga we thukuru ya ndi thukuru ugakuaga thukuru ni wega riri guthambi moko haha ndamwitikiria riu mu enjoy yes thank you Kimani ni na ndena maitho we wira waku ni kurora kana atia Terry na uheire nginya serviette out of 5 ukuhe cigana out of 5 I think ukuhe ciothe 5 asa ni ndingimuhe 5 wira uria aheaga guku riko ndungihiria 5 never ever ni ngukioya ithatu nayo wo igiri igiri cia gwika atia
max igire ciaku ndakugaira tondu cia guteithiriria ndaheo 5 ucia kwa 3 ciaku ni igire ndaguteithiriria tere ariria mundu we muci ngoda kumwira muke mugerie irio na mufuate ingredients cia ciratumirwo wega na procedures. He mundu ngienda kugeithia kana andu atatu uguo maximum Okay, ngoda gutheithia cucu makutano moya mam egukuruiro na auntie ciakwa. Thengi muno wacoka kwanyu geithia andu othe na cucu atere ni ndakugeithia na family atere yothe na andu ari othe marerorera tabarira ni ndamageithia. Wacoka geithia andu aku uria gwikane riri ici ciothe no ukue no urie mwe no uria ungi. Thengi na wenda ingi kimanio kia kuohere kuwe na ndukahe mundu. Thengi Kimani Ewageci haha ni ngatho gota we acha ne okindira olimu ta okindira olimu Aigua no ni wauna kiria fana teko hahithia ati ndiwe kugandura twara wageci no ndakena ndu akwa hinda riri tukaguko tabarira-ini ino ora uri mutugo witu wa gufundithanagia tu onore andu nitha mohige miciru ngari wagatagate ndakanae kuhuta no tuma tukire o muthenya. Thengi Kimani He mwini gatiriri te wanyona ngiukira tene titoro thuire ni thina ii kunyona wira-ini utigana maundu macio mothe wageci guthi na mbere haria ri na ndigukira thima na tu twi haha uguo mothe ndakuhe mwirori na we muira wakwa ati ni ndahe Kimani umuthi gia kuria na ndiaga kumuhe ciothe ni wakuaga iri tigaraga ugaka ndekeke ndirathime na koi we wirathimagire hau ndirathima ri ino kanyinuke ndi sawa na worathimo na ndothe marathimo. Thengi mwirori ni twagikinya mwisho wa tabarira ya muthenya wa umuthi kihoka ni wathoma kaundu kamwe kana twiri na ni tukugarura tutige kuriaga kindu kimwe haha tugaga irio to githeri tikuga ndukariage githeri aca ni kuga githeri giki no ukiruge na njira mwanya kana ukagarurira kiria wendete kuria na nginya kime giguka Ngai wa moya kurathime ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki.